Ota ũrĩa gũkoragwo na ndũnyũ cia irio, nguo na indo ingĩ na kuo gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jamuhuri o mũthenya wa kiũmia gũkoragwo kũrĩ mũthĩ wa ndũnyũ ya ngari. Ngari mũthemba wa pick-up, rori kana ngari nini gũtirĩ itarehagwo thoko. Nake mũndũ ũrĩ na mũbango wa kũgũra ngari agekinyia gũcagũra ngari ĩrĩa ĩramũgucĩrĩria. Tũracemania na John wa Njohi ũrĩa ũrehete ngari yake. Na tondũ thogora nĩ maitho na kũhutia, mũgũri wake agathũrima ngari ĩrĩa ĩramũkenia matanambia gũthogorana. Kuna ngari tunatafuta, ndio maana tumekuja kuja hapa kuangalia. Kwa sababu ya hapa baza, tunapenda juu huwa magari zinauzwa, at least price ambao ina affordable price. Wanjohi akoretwo akĩrehe ngari ndũnyũ-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 agĩtarĩria ngũrani ya kwenderia ngari kĩharo-inĩ gĩkĩ na ya ndini. Ngũrani ngũthiĩ goro, no njũkĩte gũkũ. I have to compare with others. No ginya hote kwendia, nĩ ngwendia raithi gũkĩra ndĩ kũrĩa. Joseph Gathombe arehete ngari ciake ithano, akiuga thoko ĩno ĩtũmaga acemani na agũri ake ĩmwe kwa ĩmwe gũtarĩ baita maragayana na broker. Ndĩciĩrutire thoko-inĩ, rather showroom, nĩguo njoke ndĩcienderie gũkũ. Na rĩu ndĩcirehaga Sundays, tũgakenderia arĩ ithuĩ, tũgacoka tũgacokia showroom, twarĩkania nacio. Ũrakora nĩ mwene arendia, no rĩu ngĩthiĩ showroom nĩ ũkora ngari o ĩyo nĩ ĩroima mbei nene gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuma ĩkĩendio nĩ mwene. Tondũ ũgakenya gũtobaza ũgũkorwo ũkĩenderio nĩ mwene. Charles Munyori na John Kipchumba nĩ amwe a memba arĩa marũgamĩrĩire kĩama kĩa endia a ngari, makiuga o mũrehi wa ngari kũrĩ makinya marĩa arũmagĩrĩra nĩguo marehe ngari ciao ndũnyũ-inĩ ĩno. Nĩ harĩ marĩhi ma mĩthemba ĩrĩ, kũrĩ arĩa members yaitũ, members a Kenya Autobus Association, na kũrĩ arĩa matarĩ members a Kenya Autobus Association, nĩ marĩhi maita merĩ. Kwoguo we warĩha ũgũka ũgetha harĩa ũkũiga ngari yaku. Na agũri mathiaga magathiũrũrũka gũkũ guothe thoko, nĩ ũramenya nĩ thoko nene mũno, tondũ nĩ thoko ya ĩka mũgwanja. Mũgũri athiaga agathiũrũrũka thoko ĩno yothe, harĩa arĩ na ngari ĩramũkenia, makaria na mwene ngari, makaiguithania. Maiguithania no atige arĩha deposit, kana mũthenya ũngĩ maiguithania harĩa magatũngana, nĩgetha marĩkĩrĩa biacara. Nilipotafuta ngari ya kwanza sikupata nafasi ya kukuja kwa sababu nilikuwa busy, nikaenda nikatafuta kule kwingine. Lakini wakati huu nimependelea, kwa sababu nimekuwa nikisikia, nikuja mimi mwenyewe nikatafute gari ili nikipendezwa nikaweze kununua. Kuma mũrimũ wa COVID-19 watuthũka gũkũ bũrũri-inĩ, aya nĩ amwe a Kenya arĩa mahutirio nĩ ũndũ wa kũgirio kwa itutu cia andũ aingĩ. Mbere ya COVID gũkũ nĩ kũrakorwo na ngari between 1,500 na 2,300. No kahinda-inĩ gaka kũringana ũrĩa tuonete, nĩ kũroka ngari wiki icio ithatũ tũhingũrĩte, gũkĩte ngari nyingĩ mũno, nĩ mũthenya kĩndũ ngari 700. Kuma COVID yambĩrĩria nĩ ta mĩberethi yothe itũ ya business yahingirwo. Because nĩ andũ aingĩ mũno mena accessibility ya kĩrĩa ya online advertising. Rĩu acio nĩ twateire, na arĩa angĩ mekuo, the few arĩa mararĩ kuo, ngari iria maragũraga, ona mũndũ ekagũra ngari, onao no maraaffectĩtwo. Thogora yahĩa gatagatĩ ka mwendia na mũgũri wa mũthia ũkoragwo arĩ kũrora kĩhumo kĩa ngari kũgerera mũtambo wa Teams, ũrĩa nĩ wa rũhonge rũrĩa rũrũmbayanagia na maũndũ ma ngari, nĩruo NTSA. Unapeana namba yako, alafu asubuhi kesho mnamaliza hizo zingine, pengine kufanya search, kwa sababu lazima ujue gari kama ni ya huyo mtu anauza kweli ama si hivyo. Ukikonfirm kabisa hiyo ni gari, then mnalipana, alafu mnapadilishana, palisha pesa, palisha gari, basi unaenda gari yako. Mũgũri kana mwendia no nginya arũmĩrĩre mĩtaratara ya gwĩthemana na mũrimũ wa COVID-19. Ngari mĩhĩrĩga yothe yũĩkaine yendagio kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa baza mwena wa Jamuhuri, na gũtuĩka atĩ thũgũri ĩno nĩ cokereirie nĩ ũndũ mũgũri ona mwendia atigagwo agĩkenerera, nĩ amu ũkĩte na mbeca ciake ebangĩire, ndangĩaga kũinũka na ngari, nake mwendia akainũka endetie ngari yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.